Kamiti ya KUHURANA ungumania guku bururi-ini ni thiete na mbere na gucokia migunda ya muingi iria yegwatĩirwo ni tũrĩa-nĩme umuthi gicokia icunjĩ cia migunda cia mũigana wa ciringi mbirioni 3.2 kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kuringana na mwaria wa kamiti iyo NGUMBI, icunjĩ icio ciegwatĩirwo ni andu marĩ gatũ hĩndĩ ya wathani wa thirikari cia hau kabere na yarĩ migunda ya honge itiganĩte cia thirikari. These are properties that were grabbed from key institutions including the judiciary, the administration police line, the county referral hospital, that is Uasin Gishu, the county fire station, and the land belonging to the county assembly. It is interesting to note that in respect to the land grabbed from the judiciary, the grabbers were courageous enough to even grab the piece of land hosting the judge who sits in the environment and the land court. Ni athiete na mbere gũtarĩria kamiti iyo ĩrĩ hakuhĩ kũrĩkia mĩhang'o ya gũthuthuria icunjĩ ingĩ cia mĩgũnda ya mũigana wa ciringi mbirioni 7.4 o taũni-inĩ ya ELDORET, na wona ũthuthuria ũcio warĩka mĩgũnda ĩno nĩ ĩgũcokerio mũingĩ. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Ngũmbi nĩ athiete na mbere na gũtarĩria wĩrutĩri wa kamiti iyo kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga gũtirĩ mũndũ kũrekwo egune na indo cia mũingĩ. There are people who feel that because probably the law has not yet caught up with them, who think that they could escape accountability. We want to send a message to such public officials that crime does not expire. It doesn't mean that the fact that EACC is here to catch up with you, then you are off the hook. Let people do the right thing. Let us know that public money is not private property and it is supposed to be used only for service delivery, sometimes through proxy companies. Ngũmbi ũrĩa ũgũcemanĩtie na atongoria kuma kaunti cia Uasin Gishu, Marakwet na Nandi nĩ eranĩire kũnyitana na thirikari cia kaunti nĩguo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ungumania ũtanahanĩka. Beyond the investigations and other law enforcement mechanisms that the Commission uses, we do engage institutions with a view to strengthening their systems by sealing the loopholes that allow corruption to thrive. That is what we want to do in respect to these three counties. It is a program that will be implemented across all the county governments within the Republic. EACC ĩkoretwo ĩkĩrĩire mĩhang'o ya kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa yegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe makĩnyitanĩra na maabitha akoroku kuma ministry-inĩ ya mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.